Ni mathaa ma muthia mbere ya guikirio kura kwa mutaratara wa watho wa maiganania uria ukoretwo hiuhitie ciande gatagati ka atongoria matiganite guku bururi-ini. No na mbere ya watho uyu guikirio kura Uhotekeku wa kurariririo kwa mihang'o ino no thiete na mbere kuiyumiria, uhoro uyu ugikirwo muhuri ni mutongoria wa aingi mbunge-ini no Aden Duale na mutongoria wa aria anini John Mbadi. But there are a number of ways we lobby our members. So we have communicated to them through our systems, through email, through text messages, and physically. Chances are, if we realize we may not get the threshold required, the 233 members, that we may opt to postpone it to a later date. Kurigana na Mbadi, mihang'o ino yagire ni gutafanio mweri wa keri mwaka ukite, wona ambunge macokereria kuma rutha guku nake Duale akiuga ahota gukahuthira mawatho ma ambunge wikihoya kuri speaker wa ambunge no Justin Muturi kwaga kuria kiuria kiaria maranyita kana kuregana na watho uyu nginyagia makinya ithabu ria ambunge aria marendekana kuhitukia. And even if you look what is going on right now in parliament, you can see seats are virtually empty. That shows you that the concentration has gone down. I can, in fact, which is one of my options, to step it down and be deferred for the question to be put to another date if I feel that the numbers are not looking good. Mĩario nĩ ĩkĩonekana kũnyitwo mbaru nĩ ambunge matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ugĩte mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ambunge marĩ nayo nja wa ambunge ndĩngĩtĩkĩria mĩhang'o ĩno gũthiĩ na mbere. Kuona numbers nĩho ndĩrona hena gathĩna. Ningĩũria kĩwopa tondũ nĩo maratindĩka ũhoro ũcio mũno. Korwo no mone ũrĩa maũndũ maikaire. Matige kũrĩma rĩrĩa kũraura. Mũndũ arĩmaga rĩrĩa mbura yetereirwo kuura. Rĩu thaa ici ni kuoneka torenda kuhanda mbembe riũa rĩrĩ igũrũ. Guku akĩendekithia gukorwo na mutaratara mũkinyanĩru wa gũtigĩra iturwa iria cigũkorwo ikĩongererwo nĩ ciagayanwo na njĩra ĩrĩ na ũma na ũtheri. Ite icio cia nomination nĩ kĩrĩa ingĩona nĩ ikoragwo ikinominatwo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki. Nĩguo mũtumia ũyũ wĩ Kiharu wendagia mbembe mũkũyũ, mũtumia ũyũ ũngĩ wĩ Kahuro kana kũrĩa kũngĩ kũrĩa matũũra-inĩ agakoragwo nake ena kanya atĩ no eke ikĩro cigana ona na igue mbunge. Maya magithiaga na mbere atongoria atumia rungu rwa kiama gĩa Kewopa maugite marĩ na ũcamba mutaratara ũyũ wa watho nĩ ũgakorwo ũkĩhĩtũka gũkũ magĩthiĩ na mbere kwĩrutanĩria kuharĩa makoretwo na mĩrũgamo mĩhiũ ĩgiĩ watho ũyũ. Watho ũyũ kwa ihinda iraya ũkoretwo arĩ kĩrĩma kũrĩ ambunge na maita marĩa mothe wanatemanio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ndũrĩ wahĩtũka. Mwaka ũmwe mũhĩtũku wathoro ũyũ nĩ wĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ ya Senate nĩ ũrĩa warĩ seneta wa guthukio Judith Jenny, no na mbunge-inĩ no watho ũyũ nduonire ũtheri. Thutha wa maya mothe rĩu wa bata nĩ gweterera nginyagia mũthenya wa rũciu kuona kana ithabu rĩa mbunge rĩrĩa rĩrendekana kũnyita watho ũyũ mbaru nĩrĩgakorwo rĩgĩkinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi nĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.